gikioneka agikirwo no ICU ndurutaga nduriha na kadi ndari na kadi no ndingiriha koguo ni mbia ucia ndiwe ka ciari 300 kia ICU riu kirekire ndai na mbeca riu ni kuhurira andu ao nigetha mbeca cioneke koguo ona ng'ombe iria twatwaraga iria ri ikwendio fechu wanyita nigetha ndwaro ki iri heo ICU nigetha hote ku transfer heo rifaro niguekire kiendagia magombe matio raithi na andu aitu makiongerera bas riu gitwarwo gikinya muthenya wa gutwarwo gitaricho ona na dawa yakwa iri ogoko gikomio ICU kiria ambulance ni tugithie riu we na dagitari ucio waku na riu muiritu wakwa urokire gwitwo ndugigithie ndathi ungitahikagira chuka na ngomete uguo riu kiria na njuge ni makwenda makohaga mundu mutivi tondu dagitari ni uria ngari iyo yatwaragitwo dagitari ni aikirio uguo akiringithio okuria haria ha ndereba nona wapendwa no turathi na mbere na ngwenda gucokeria ngatho muno ni utugi waku muingi wa kuheana kanya gaku nigetha ngoro ya Grace igwe ina mundu irariria nawe ni uhorerete hau umenyekiria giathire na mbere thutha wake gukorwo ari thibitari agithimwo gukeranwo ona reke ndagitari fulani okai tondu giki nikio kioneka no atanoka mitambo-ini ri ni tunyititwo baru ni andu metagwo Penan Digital na kindly andikira Penan Digital umere ni mekire wega to nio matwaranite hamwe na ithui kuma riria twambiriirie gututeithia na kurugama hamwe na ithui nigetha ndumiriri ta ici ciukage kuriwe mena intake ya andu aria makoretwo makienda guthoma forex trading ya October intake ya October mararihia $150 only oferia maheanite gwa kahinda gaka $150 uka join kirathi ugathoma uria ungihotaga kuhuthira gathimu ga smart ukendia kana kugura online ugathondeka faida otora wi biashara ni kwendia na kugura ugathondeka faida online na mau nimo maundu maria makoretwo kuo namba ya thimu ni 0707 037 795 Eo niyo namba yao 0707 037 795 warie nao withomere umenye go trade maugaga Penan Digital trading with confidence. Riu mwiroreri ri tutikire haha na mwaro wa ithe witu Grace reke tuthie na mbere riu ri ati niki gikuoneka dagitari akirwo onareke woka ri ni akionire thina hari uri na agituika ni guhurwo mbica ingi ino ya scan ingi guikio ira ikagio kinyungu mundu agiguaga guoya muno iyo ni CT scan iyo ya kurorwo kiongo ngororwo mwiri wothe ndoni ndakirwo njige maguru na moko riu gikahurwo switch gicokagio kigathie gakuma gaikira ringi karugama kiguoya muno ono wakiritwo nduka panic ndagithimwo ngicoka ngikioyo
ngĩcokio o ambulance-inĩ ndathire wodi o kũrĩa ndakĩrĩ gĩtanda. No kũrĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ ndagĩtarĩ nĩ okire na agĩkora twĩna mũiru wakwa. Nĩerire mũiru wakwa ambe aume, unaweza toka, ndoĩ Gĩkũyũ, ngĩmwĩra unaweza toka kidogo tuongee na Grace. Ngĩrigwo nĩkĩ erwo aume kaĩ ndwarĩte kũ. Agĩkiuma ngĩrwo Grace, hali yako ni mbaya na sasa saa hii utaenda ICU. Rĩu ngĩgĩciria nĩ gũkũ Nairobi, kumbe marĩ na ICU o kũu. Nĩ ndaiguire rĩithori rĩakwa rĩaitĩka, no ngiuga ndakĩigua mũndũ arĩ gũtwarwo ICU rĩ handũ horu, no tiguo tondũ kũu mũndũ aroragwo ta iria rĩ riko. Nĩ agĩtirwo akĩrwo ũka, unaweza kuja umsaidie vitu. Agĩgĩũka tũgĩkĩingĩra rĩu kĩrĩa ICU, tũgĩtiga maratũ hau nja, ngĩingĩria nguo ciakwa, ngĩgĩthiĩ ngĩheo gĩtanda, ngĩkĩrutwo iria ndarĩ nacio, ngĩkĩrwo ici njatũranie na thutha. Itanekĩrwo rĩ ngĩkĩrwo kaci, nyamũ iria ciroraga mũrimũ mwĩrĩ wothe, iramandĩrĩrio mwĩrĩ-inĩ, atĩ ũkĩbungũrwo no ũngĩthiĩ kahinda no ũbungũrirwo kaca kaca, nĩ ta kaci. Na rĩu he ndawa ĩrĩ haha igũrũ, rĩu ngĩ control nayo rĩu ruo, mbĩrĩria gũ control ruo. No rĩu ndwĩragwo nĩkũ, ndũrĩ ũrerwo, ndũngĩrwo, aca. Na ithuĩ ndũrĩ ũratwĩra, ithuĩ ona mwĩroreri twetereire. Reke tuge ndiamenyire hau, no thutha wa gũikara ICU thikũ ici ndaninire 1 week, nĩgetha mabuke gĩtanda. Nĩgetha mabuke gĩtanda kĩa wodi gĩa Kenyatta, tondũ ndagĩtarĩ nĩ okire thutha wa thikũ ithatũ akĩnjĩra gũtirĩ Grace, hakuna daktari wako hapa, daktari wako ako Kenyatta au Aga Khan, kwa hivyo naweza choose moja. Rĩu kĩrĩa ndekire, tondũ ndiarĩ na hinya ũcio wa kwaria, ndo ndirĩaga. Rĩu nĩ ndamwĩrire arie na mũthuri, my husband, agĩkĩhũra thimũ akĩrwo oke, agĩkĩrwo gũtirĩ ndagĩtarĩ wa Grace gũkũ, no Kenyatta na kana Aga Khan. Agĩ-choose Kenyatta. Rĩu a-choose Kenyatta, rĩu ndagĩtarĩ akĩambĩrĩria kũbuka gĩtanda Kenyatta, akĩhũra thimũ ndĩ hau nĩ ndaiguaga, gĩkĩoneka, agĩkĩrwo nĩ ICU, ndũrĩhaga na kandi. Ndarĩ na kandi no ndĩngĩrĩha, koguo nĩ mbia gũcia, ndiũĩ kana ciarĩ 300,000 cia ICU. Rĩu kĩrĩa ekire ndarĩ na mbeca, rĩu nĩ kũhũrĩra andũ aitũ, andũ ao, nĩgetha mbeca cioneke. Koguo ona ng'ombe iria twatwaraga iria rĩ, ikwendio bechũ, wanyita, nĩgetha ndwarwo irĩheo ICU, nĩgetha ahote gũ transfer heo referral. Nĩguo ekire, kĩendagia magombe macio raithi, na andũ aitũ makĩongerera. Bas, rĩu ngĩtwarwo, gũgĩkinya mũthenya wa gũtwarwo gĩtaricwo, na ndawa yakwa ĩrĩ o goko, gĩkomio kĩrĩa ambulance-inĩ. Tũgĩthiĩ rĩu we na ndagĩtarĩ ũcio wa kũu na rĩu mũirĩtu wakwa ũrokire gwĩtwo. Ndũgĩgĩthiĩ, ndathiĩ ũngĩtahĩkagĩra cuka na ngomete ũguo rĩu kĩrĩa, na njuge nĩ makwenda makohaga mũndũ mũcibi, tondũ ndagĩtarĩ nĩ ũrĩa ngari ĩyo yatwaragĩtwo, ndagĩtarĩ nĩ aikirio ũguo akĩringithio o kũrĩa harĩa ha ndereba, nona twĩ thutha
my husband me mbere na mũirĩtu wakwa ndagĩtarĩ akĩringithio nĩ tondũ nĩ ambulance nĩ ngari rĩu nderaga Ngai atĩ rĩu ndũĩ nĩona ni no njikio na ndonire hau andũ nĩ makua no ũkuire ambulance-inĩ tondũ nĩ ũkũringithio na mũrwaru rĩu ndwarĩ muohe ko ndiahoetwo rĩu ndĩona kĩrĩa ngegucio ũguo ndikaringithio kĩongo ũkenyitĩrĩra handũ-inĩ ici cia gĩtanda nĩ handũ kana nĩ kĩnyoroku onakĩo nĩ kĩnyoroku ndũrĩ handũ ũrenyitĩrĩra no kũhoya ndĩrahoya Ngai ndikaringithio rĩu ndĩraigua ngĩgucio atĩ koguo ti comfortable gwa ambulance mũrwaru nĩ kwenda ũkohagwo gĩgĩe na mũcibi wa kũhũ andũ arĩa marakũigua amwe me thibitarĩ nĩ maraigua makwenda ambulance ĩyo rĩ mũrwaru agĩkĩrwo hau akometio gatanda rĩ akoha akagĩa na mĩcibi ta ĩrĩ ũmwe ũkoherwo haha na ũrĩa ũngĩ haha agakorwo safe atige kũnyororoka tondũ nĩ kanyoroku gakometio koguo ndagĩtarĩ aringithirio ũguo no ndiaringithirio tondũ ndaigucagio ũguo rĩu na kũrĩa ũguo ndagĩtarĩ we nĩ ekũringwo hihi aringithirio rĩu haha ũguo rĩu ndũrĩkĩrĩ haha ndereba ũtwarĩte akĩringithio ũguo ngĩona hau nĩ Ngai wahonokia tondũ ndingĩaringirwo kĩongo harĩa hagũtigarĩte nĩ ndathira rĩu tũgĩthiĩ twamũkĩrĩtwo o ũndũ my husband oririo nĩ andũ arĩa marĩ kũu tondũ ũninĩte thikũ ta ithatũ ũtarĩ woerwo mũndũ kwani we mzee nini mnakuja saa hii na mmeshughulikiwa kimwera pana tumepewa rifaro ũguo mũndũ arĩ na rifaro nĩ wamũkangagĩrwo ona no ndagĩtarĩ wakwa andĩkire rĩu ningĩ rĩ mbica iria ndahũrĩtwo kũrĩa rĩ matikĩoya no nginya njokerwo ngĩcokerwo mbica otacio otaithia ngĩtuĩka nĩ ngwĩkwo operation ngĩamba ngĩtwarwo o ICU nigetha ruo rũrũ control ngĩcoka gũgĩtwarwo mbica rĩu nĩyo ndakĩonekire mbica cia hũrwo ngĩrwo nĩ harĩ kanyamũ ga kũgũrwo koguo niĩ ndĩrerwo nĩ kanyamũ karagũrwo rĩ ka 18 gagekagĩrwo gagũteithĩrĩria ngoro ĩkĩ atĩa nĩ mũkiha wa ngoro waimbĩte ũrĩa mũnene nĩkĩo ndĩraturwo nĩ kila pahali ruo rwarĩ rũnene mũno tondũ ndingĩrũgerekania na rwa mwana nĩngĩte ciana 5 no ndingĩgekania ruo rũu rwarĩ too much ruo ndagereire ruo rũnene mũno rũu rũtaramenyeka no na ndakoma karatina ndakoma tũmũtũmũ na matiramenya mũrimũ ũrĩa wamenyekeire mathari koguo nĩ ndarĩ na ruo rũnene mũno rĩu magĩkĩnjuhũrũkia no ndĩ kũu rĩ ndakoma nĩgetha njeterere gwĩkwo operation rĩ ngĩra Ngai niĩ ndiakomire mĩeri 3 ndiakomaga aca nĩ ruo niĩ nĩ ndahumbagĩra arwaru na ndĩramahumbĩra thiĩte nyinamĩrĩire ngona ũrĩa rĩ mĩrĩngĩti yothe nĩ ĩgũire ngathiĩ ũguo ngamũcokia ngamũhumbĩra nginya kũu tũmũtũmũ noguo ndeka tondũ ndũragĩcũnga ndiracũnga nĩ ruo nĩndĩraririkana ona ndawa ndanyua nderire ndagĩtarĩ ici ndagĩtarĩ ndĩranyua ngatahĩka kijana nĩ akũnjethera nĩ akuga thecagwo cindano no na ndikoma rĩu nĩ ndonaga andũ ũrĩa maracaba mekĩtwo operation ngĩra Ngai niĩ rĩ ithe ndigũtungatagĩra baba ithe ndikũinagĩra niĩ ndĩrenda ũnjĩke hĩndĩ ĩyo no ũraina ni ithe ndikũinagĩra ithe ndigũtungatagĩra ndakũhoya ũnjĩke operation yaku nĩguo Ngai na ndĩrakwĩra Ngai nĩ aiguire ndiekĩrirwo gwĩkwo atĩa kanyamũ kau ndekĩragwo gwĩkwo operation gagũteithia ngoro ndiekĩrirwo gwathire atĩa niĩ ũrĩa nderire Ngai nĩguo aiguire agĩtinia rĩwe akĩnjĩka operation yake haleluya haleluya ngĩhona o kũndũ nginya rĩu ndwacokire gũtemwo ndiakirwo operation ya mũndũ no kũrĩa rĩ nĩ ũrĩa ndarĩ hau mahututi tondũ
ona riu kuria kinya kanitha-ini gwitu magwite Ngai eke kwenda gwake no ekire kwenda gwake no andu makiuga Ngai eke kwenda gwake makoragwo makiuga atiriri arohuruka one lakini Mungu kama hajapanga uende wezi ni ndahoyagirwo ni my sister my brother ni warikia kuhoya uguo sorry ndagutinia na ni ndona ngionio haria ni mundu witu ni guthia kwaria horo wa your sister your brother kuhoerwo ni mahoyagira ona ni no ndirahoya hari my sister uri Nairobi ni mokaga na ciana ciake makahoya ciana ciakwa no irahoya Ngai akigwa mahoya macio kuringana na ndamuririe ithe ndigutungataga baba githe ndikuinagira njika operation yaku ningi uririkane ngihura uguo ta uria ngihura ruthingo etagwatia etagwa riri Ezekia ngihurira ruthingo uguo ndwaigua ndikomaga ngimwira o toria wekire Ezekia niguo Ngai baba ndakuhoya uririkana kawega o kamwe tu ndanagwika ukimuririkania akiririkana ndanaruta andu eri thibitari na ndimoi wikite atia no uria unginjira nituthii ukandware mami witu ni arakomire thibitari ngakwira riria uri utua guthii ri unjire tuthie ngathie tukamugeithia akahe tukiumagara gitumagaria akoria mwari baba guo ri ni akunengera kiria tondu nie ni ndaheirwo rutha aca na ni cigana ni mbeca akorio ni mwari ni cigana ni 500 hindi yo no aririkana hindi yo ya tene tiari goro gitanda 500 no rucio ri kakaruta 6 ngimuri uregire gugitwira nikio kuria guku thibitari riu atumagaritie ha gate-ini ya thibitari amwe tutigutiga ngakorwo nacio tugacoka ngariha ni ndiatindanira ati ria ngariho kana ria ngeka ati ngariha ngacoka ngona muthuri uri wa itura ugirite mutimia wake aheo kana o gitiripo kiu kana hindi o muthenya ucio same day ngamuria Wanjau warihi atia ngari riu kugira mutimia riu ni taxi yao ya hau thibitari 200 akuko ni 200 nguruta igana na igana tukuanirio hamwe tugakuanirio tukainuka riu magakiinuka na mwari akamukinyia mucii muthuri wake uragwo ari ndagitari wa ng'ombe etagwo Muriuki wa Murevu wakiinuka ni ndigutindanira ukiririkania Ngai riu maundu mau riu muthuri ucio wari ndagitari ri muthenya umwe ng'ombe ria ndagurite igiciara ria mbere yari na njau nene muno koguo igiciara ikirutaniria na uterus riu mwanake wari hau akiuga muthuri ucio agithi guthondeka ng'ombe na kuu ri akimwira woi wa Murevu woi nduthi uthondeke ng'ombe ya nyina Njiku iciarire yaumanirie na uterus akimuria nyina Njiku nyina nderi kam wa Mbugua ni woe cio reke njoke agiuka agimithondeka agicokia agituma akimitheca ngimuria ni mbeca cigana ngirire aca njura njikire kumurutira mutimia thibitari bas ngauga kau no kawega kamwe Ngai onire hari ungi twathite kurora muthuri wa my sister in law akomete Nyeri tugikora makomete eri athuri eri kigwa kieha ngiona muthuri uyu ri ni ahetwo rutha no ni okite kurorwo ni mutimia wake Gachungwa na mwanake wake akiuga atiriri riu ri ni heirwo rutha na ndero ni 1,000 ni mugukite nacio aca na marithie kundu kuraihu muno gwita ku Kabaru Kabaru ka Nyeri
riu ri ngirora rugendo ruria marithi ngimu ndiakigwa ni kabaru ngimuria riu ri riu atire bata wa gutiga angikorwo ni 1,000 ri reke ndute ngurihire muthuri ucio agikena ngimwira gwitu ni kabiru-ini na kuu kabaru ri ni turi baba itagwo Mahinda akijana ni muiritu wakwa hikite hau kabiru-ini ndo wetagwo kabiru-ini kimuria kwau nona riu ngirutaga wira field nyona ndioi damu akijana matuka hau basi riu ngikiuga ukuo ndugutigwo thibitari riu makikiriha makiinuka ni ndacokire kuona muiritu ucio tuthomaga nake o kanitha ucio wake mokite riu kurehe mwanake uria sani ya mundu kiria magiuka kujokeria ngatho karati mboga waru cia kabaru ona kuria kuinagirwo ni uria ati mboga kuria no wira wa mboga riu ngakiri ngai kau ne kaundu kangi na mangi maingi ndaneka maguthomithia kana gatari gaitu ona ngahenia my husband twari twitwa matha ngira mutumia ucio ahe kamwe no ti kwaga ciana ciakwa ciari boarding no ni ndirenda atiriri kahaica mukando-ini gagitua ngando gaka kamba huhu nigetha kuiguika muci wina andu riu ngihoya kamwe muthuri wakwa ngimuhenia no twana twa brother yaku twa your brother nake akigura uniform na ningitua riu ngimucokia cukuru ni ndathia micemanio na kathalika riu kwa higa kwa kuria gathomagira ri kiria academy ri to ndathia mucemanio wa karia ri ngona karari namba 9 ngona kangithia tuition kuri gaka gakwa ri indi ya ruthari no ngeke wega makiri riu ngakarihira tuition kuu wona ngona kau no kaundu kangiarikanire na nake acio ni mandikirwo riu tondu nginya karia kari mari twins no goka gukoma gwakwa gagacoka gathi cukuru na kuria no gaka gakwa karathomera guku gwakwa cukuru ino yaku tuti andu batha matitiriganaga muno umuthe uyu anake acio ni mandikirwo bengi na lounge ciakwa ni mokaga na ni marathimwo ni ngai makahe mundu ngari yake na nginya kairitu kao ni kogi muno nako kari o ngari igacemania kanitha ngari ta ithatu ngetigirwo wona ngauga na kau no kaundu kangi wekire riu wa thibitari-ini ri uraririkaniria mwathani ri ni ukumugwetera maundu mau ndamugwetera mwathani mandekire ona na mutumia ungi mukuru ndaroraga mwiroreri we wina kaundu thaa ici ungira mwathani ungitara uge una taigue riu aguthiaga gutuhe uhoro wa mutumia mukuru ona matirataririka una we uhete andu igana nguo kana nguo ikurire gwaku wardrobe nguo ciothe itarukaga ni uru muno kwanja ikoroguraga nguo njeru igatarukira mwiri nguo yo ndibatie gukorwo ati ni ataruka wagura nguo heana make sure ni ureka kaundu toguo kario kagwetera mwathani hindi rio gakorwo utari hinya ruta uria mandiko maugite Thaburi 41 gukena ni mundu ra ucayagira mundu ra utari hinya ni undu Jehova muthenya wa uru ni akamuhatura thank you muno ni gwika wega riu na ihinda-ini riri ukite guku kwiturura gutire undu ungitati oguo raririkania mwathani oguo raririkana maria waneka ati kwina mundu ratwara ngari no ni tondu ni wamuheire foundation njega kwina mwana wene utari mwana waku no ni wamunyitire ukamuteithia ni ukorete we uhana riu uria mwathani ugire ati mwangorire ndi njaga mwangorire ndi thibitari na ndari thibitari na mutiokire kunyona ndari murwaru mutiokire ndari njera riu wetha ici wina record ati ni uthiete kuona murwaru ona ndukumutiga
ukamuruta thibitari. God bless you. Ona thaa ici Bible yugite uria ucayagira mundu ri utari hinya Jehova Ngai niwe ukamuhatura. Riu ri ni ugithiite thabari yo yothe na riu ugacoka ugoka guku kwa Njeru Thiga nigetha ugie na tumaundu tuu tuothe thabari yaku uria ukite maundu mau mega waneka no riu wi kwa Njeru Thiga ukinde kwaria maundu mari ngoro yaku o tugithia na mbere riu undu uria mau mothe ni mekikite undu uria riu utumite uke guku ri ta tutwariririe riu hari undu ucio riu undu uria utumite njuke guku kwa Njeru Thiga ri ndirire kianda-ini giaku ri ni muiritu wakwa wirigite gwitwo na thie muno ri twina mwari wa ithe witu Grace na riu ri Grace ena handu itana ku utana kinya hayua ha muiritu uyu waku ri hena handu turugurire hakuma thibitari ni ngwendaga tumenye atiriri ukuma atia thibitari kana ndagitari ni meku doubt maku testi uguthia atia ni tu ni gwagituika ndukurengwo no turie ni kiama na ni wahoya twamenya Ngai ni iguaga mahoya magakuririsia atia mandagitari mandagitari ni thutha mahoya na kuririkania Ngai kawega ndana mwika ni ndathire ndira ngihonaga na magithima ringi makiona ruo ni rurathi ruthirite na ona ni ndiraigua kuringana na uria ndirathi ngimuhoya to ndiakomaga ni kuhoya mahoya utuku mahoya thaa ciothe na kuhoerwo ni andu aitu ni ngwirire my brother witagwo Douglas wa Nyeri ni muhunjia na riu my sister ciakwa na brother ciakwa yani mariragira Ngai muno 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 na my sister uri ku Nairobi witagwo Margaret wa Ngari uri Kayole magurite broti yao ku magaka ndathire ngithimo ngiona ndigwikirwo na undu ucio ni wa makenirie muno na ngicokeria Ngai ngatho ngimwira Ngai kweli ni uigua mahoya makwa na ni uigua mahoya ma mundu uria kwihokete no akihoya na kigi to ndahoya ngiriraga ni kuona andu uria marasafu aria mekirwo hindu ndiramenya ati ni urarete the operation ni nderire Ngai ni njika yaku amen njika operation yaku ririkana kawega ndaneka gakimuririkania riu ruo ni rwathire ru control no kanyamu kari kagure ndukariganirwo Pastor Anita Flo mundu uria turaugire turakanja surgery yake ritwa-ini ria Jesu ha hena muira wati Ngai ni akanjaga surgery booked surgery ikakanjwo kogo mchungaji ukirora thenema ino riu hau turathie kukanja surgery yoi ira iyo unawe uratwirorera mundu ngoro wothe ndagitari na ugite ni urathie surgery inyitithanie na report ino ya Grace uge mwathani ni ndakanja surgery na we ujike ariwe kupitia nguvu za Bwana nindi ni shuhudia na ni maundu maingi muno ta mau koguo Ngai no agwike surgery unokora twirorera wi thibitari urerora wi ngari-ini urerora ugithie na barabara he mundu wanyu your mother your dad wina mwana waku o haria uri na wina ruo rwati una muti na mbeca cia surgery ndaria nemera igeikaro giki ikulocate thiini wa ritwa ria Jesu twakanja surgery icio twauga Ngai arogu gwika surgery arute kiria giothe kimwiri waku kiuru kana kimwiri wa mundu ucio oi kiuru thaici na uhoro wa kigo kia Ngai kiria kiugi gukira baricieri in Jesus name we pray amen and amen riu ni mwathani ni agwika uguo
kanyamu kari kagure gagwikirwo ndiekĩrirwo guku ngai na tigwikirwo ndiekĩrirwo ni no nĩ ndakĩheirwo rũtha ndaheo rũtha my sister akiuga ndikwamba gũthiĩ kũinũka ũcio ũrĩ Kayole na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno nĩko kanini nĩ kahinga nda nĩ ndĩkarerete mena mũthuri wake ngĩikara akĩnjĩra ngwamba gũikara gwake nĩgetha one condition yakwa ũrĩa gũthiĩ ndagĩithire gwake ngĩikara kĩanjĩria kũngũrĩra matunda agathĩa kabrenda matunda tondũ ndingĩarĩire itunda ũguo no ndiatigĩte gũtahĩka akĩhe container gĩkĩ kĩa maguta ma kasuku kĩa kiro 2 nĩgetha ndaigua gũtahĩka ngagĩtahĩkĩra hau rĩu ndanyua matunda macio njĩkĩrĩra ngirathi no gũtahĩka ngagĩtahĩkĩra hau no mũthuri wake tondũ nake no mũhoi Ngai mũno rĩ etagwo ithe wa rũrĩrĩ kana Mr. Mũiga rĩ nĩ andũ metigĩrĩte Ngai mũno nginya ũmũthĩ akanjĩra Nyinacikũ ndũkamake ona watahĩka kũrĩ o kĩrĩa gĩatigara nda ndũkamake ndagĩthire ũguo ngĩnyuaga ndawa iria ndahetwo no kũrĩ handũ ningĩ mũrimũ wanjokereire ũkĩnjokerera na ũgĩũka na hinya mũno no ngĩhoya Ngai mũno na makĩhoya mũno kũndũ rĩu ndaiguaga ti ũrĩrĩ ti gĩtĩ-inĩ ta gĩkĩ ti haha thĩ kũndũ nderaga nginya sani gake nyumĩria kĩndũ haha nja ũnjarĩre na ndingĩnina ndagĩka 5 ona ndianinaga 3 ngaigua rĩu ndĩraga nginya rĩera nginya ngaigua kĩrugarĩ kĩũru mũno na ndirĩ nginya na kĩrĩa ndekĩraga kanyamũ karaiti ũguo kĩrugarĩ kĩanjĩrĩria gũtahĩka ningĩ mũno nginya makĩanjia kũmaka o kũndũ ahũrĩire mwanake wake wĩtagwo rũre oi tataguo nĩ okire nĩ eheirwo mũno ndũke tũmũcokie thibitarĩ no ngĩrega na mahoya nĩ ũrĩa ndonire kũu thibitarĩ ngĩra Ngai tũrĩa tũramũrwo niĩ Kenyatta ndigũcoka na ndaigua ndigũcoka na ndakwĩra o ũrĩa ũrandutire thibitarĩ ũrahonia baba ndakũhoya ũhonia tu na thakame yaku tambarũkia guoko gwaku kwa ũhonie niĩ ndigũcoka Kenyatta na nĩguo nĩ wahonire ndakwĩra rũgĩthiĩ ningĩ rũgĩthiraga onokorwo matahĩko ndĩrĩ ndĩratiga ũguo o nginya ngĩhorera rĩu ngĩtiga gũtahĩka no ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũnene mwĩrĩ wanyitanĩte ndiaugaga nĩ ngathiĩ na magũrũ makwa nĩ ũndũ wa mĩeri ĩyo yothe ndakomire nĩwona gũkoma mwĩrĩ ũkanyitana rĩu rĩrĩa ndaikara mũthenya no kũhũra thimũ my sister arĩa angĩ brother ciakwa iria ingĩ ũguo no tũrahoya marahoya piũ makĩnyũmagĩrĩria makanjĩra kwĩ mũtumia werirwo nĩ agwĩkwo operation rĩu nĩ mũthuri wa my sister ũranjĩra na mekire harambĩ ya milioni endagwo milioni eka operation na ndekirwo nĩ ahonire koguo nawe ndũgwĩkwo ũguo ũrahoire Ngai nĩguo ũgũthiĩ niĩ rũgĩthiraga rĩrĩa rwathirire rĩ niĩ ndatigaga my sister ngeoha gacuka hĩndĩ ĩyo hana thigiriri ngeoha gacuka ngambĩrĩria gũthiĩ kũgeria gwĩka atĩa o kahora kaigua nĩ ngathiĩ rĩngĩ atĩ waikarĩte mĩeri ĩigana ũtarĩ wathiĩ mĩeri 3 nĩ ngathiĩ rĩngĩ baba ndiaigua ndangathiĩ tondũ gũkũ nĩ kwanyitanire mwĩrĩ rĩu ngĩmenya gwĩka practice ya gũthiĩ o kĩroko nginya kũndũ ndathiaga ngathiĩ na kũu Kware o kahora ndanoga ngaikara thĩ ngaikara my sister akamaka atĩ ndacoka kanjĩ no ũrĩa makĩte rĩu uma kũ amwĩra rĩu ndagĩikara haha nĩ ngathiĩ
reke ngathiaga ũguo ngathiũrũrũka ũguo ngĩcoka mũciĩ ũguo mwĩrĩ ũgĩthiĩ kũrekania nginya rĩu ngĩigua wega no ndĩrathiĩ kiriniki na nĩ ndĩranyua ndawa. Wona mũkiha ũcio nĩ mũru biũ.